Mundu amenyaga bata wa kindu riria kiamura. Umuthi hari githomo gitu kia mirimu na urigitani turatahukirwo makiria hari ndwari ya maitho. Tugukorwo tukinyitanira na ndagitari wa maitho Susan Wairimu kuma thibitarĩ-inĩ wa St Francis Kasarani. Tukiambiriria ndagitari tutaririe hakinyaga ha mundu akagia na thina wa maitho. Hamaretwa njĩtagwo Susan Wairimu wa Mbogo, tutagaira guku St Francis Community Hospital. Mundu amenyaga ni mũrwaru maitho, ringi ni urethwa maitho na gwithwa kuu tugaga na githungu ni allergy. Allergy ni gwithwa maitho magatuniha na kuruta maithori. Mundu ethwaga guku gwo thiinie, ona ethwa guku thiinie maitho ringi ni makoragwo ta maraimba makaimba na gugakorwo na thundo guku gwo. Riu hindio ni gukora mundu akirigitha muno na akaruta maitho. Yes, maithori. Rimwe mundu ni akoragwo na matongo ma white munini wa maitho, ucio naguo no thina wa maitho. Ucio naguo no thina wa maitho, naguo tugaga na githungu ni bacteria conjunctivitis. Naguo urehagwo ni ringi mundu ni ahutitie handu ta metha-ini uguo, ni murimu wa kugwatanio na kuhutia kindu kana ringi indo cia gwithamba ta tauro uguo kana ringi ta irai. Riu murimu ucio gwatanagio na kuhutia kana ringi koji cia mirango ukahutia, alafu riu ningi mundu ringi kuhutitie hau mbere nayo coke uhutie, riu we hutia maitho ukagĩa na murimu ucio. Hihi mundu gigia ndariri ta ici ri afatie gwika atia? Ndwagĩrĩirwo ni guthie chemist, wagĩrĩirwo ni ugathie thibitari ta guku St Francis ugakora murigitani wa maitho. Riu wona woka akuroraga na machini, he machini turoraga nacio maitho. Wona twakurora tugakuhe dawa. Ningi uhoro wa gwithwa ni wendaga uhoro wa utheru, ugethamba moko wega. Moko twagĩrĩirwo ni gwithamba ukahaka thabuni moko, ugacoka ukahaka mai muberethi-ini, ukarigitha ũguo na ciara cieri, ukarigitha ũguo tondu guku thiini ni gukoragwo na giko gitaumaga, ngi ugacoka ukarigitha ũguo na guku ũguo, then ugacoka ugethamba na running water, mai maraitika muberethi-ini kana mai mekirai, alafu riu ukehura. Tutaririe makiria hoka ni uhoro wigie growth cia maitho na urigiti wacio. Okay, growth ni kuga atiriri ni thundo cia maitho. Wa mbere tugaga ni kuri thundo itagwo sty. Sty na gikuyu ni batata. Batata ri yukaga kimoni-ini giki kia haha iguru, haha uguo, either no yuke na thiinie kana na yuke na iguru, kana yuke kimoni-ini giki kia na iguru kana kia na thi. Tugaga na githungu lower lids, na guku thi ni lower lids na guku iguru ni upper lids. Haya, batata ri ni ri ruo muno na ni rutaga mahira. Riu undu wa mbere ungigua wi nayo uraragia mai warm water, ukoya gatambaya kahehu gatambaya gatheru hau batata ri ukaigirira uguo. Ingia guthira ugathie kuri murigitani wa maitho, ni aguthondekaga agakurora wega na machini kumagnify ni kuga ikanenehia thundo iyo nigetha murigitani akona kinya hari ekinyite. Undu wa mbere kuringanaga na uria woka ihana, no yuke iri ndune, kuga ni ndune ri ni kuga mahira mari na kuuthi no matiruite. Ringi no uke nayo mahira mari meruite, yani mahira mari na kuuthinie mari ma white kana mari ma yellow, na hindio ikoragwo batata igeikania ritho no riko riri itune. Riu ni undu wa mikiheyo uri irahurana na thakame gakorwo imitune. Riu hau ndagitari niho kana murigita wa maitho niho aroraga akona either kana ya kurutwo kuri ka procedure tugaga ga kuruta, akarihihinya mahira macio makauma, alafu agakuhe dawa. Akuheaga dawa kuringana riu no ria woka batete we hana, akuhe dawa agakwira wona yaga oko ndi gukorwo ithirite, riu ucokaga ringi agagwika ka procedure. Iyo ni ya mbere batata. Hari ingi twitaga calazion. Calazion nayo no thundo ya maitho, either no yuke haha iguru, icio ciukaga guku uguo iguru
kana gũkũ thĩ ũrĩa tũrauga upper lid kana lower lid, no ndĩrĩ ruo. Koguo tofauti wa mbatata neno tũreta calazion, stye it's very painful. Haya, calazion it's not painful. So with calazion ukoraga nĩrakũhe discomfort. So nayo yo ũkaga kũrĩ mũrigitani wa maitho agakũrora na macini iria cia ku magnify, then agakũhe ndawa for maybe 2 weeks kana kũringana na ũrĩa yoka ĩrĩ ngũrũ. Rĩu from there ũngĩthiĩ yage gũthira ũcokaga rĩu ũgoka ndagĩtarĩ kana mũrigitani agagwĩka ka procedure nĩ karutwo nĩ gathira na nĩ cicokaga. Rĩu naho hau tugaga no ũtheru wa maitho na ciũkaga na rĩrĩ mbutu ici rĩ cikoragwo ci ũhũthũ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũrarigitha ũguo rĩ maitho nĩ marutaga maithori. Rĩu ũngĩrigitha ũcoke rĩngĩ rũkũngũ rũingĩre, wona rĩu maithori magũtukana na rũkũngũ, rĩu hau hakaform kĩndũ twĩtaga infection. Rĩu nĩkĩo ũkuona rĩngĩ nĩ form ta mbatata kana calazion kau nako rĩ no ũndũ ũmwe na mbatata kĩrĩa mbutu icio ũngĩrigitha haingĩre rĩu gĩko, ĩyo nayo rĩu nĩ yanjagia gũthegea kahora. Yes. Hihi nĩ kũrĩ cancer ya maitho, na angĩkorwo nĩ kũrĩ ndariri ciacio ihana atĩa? Nĩ harĩ ningĩ tugaga pterygium. Pterygium nĩ growth ya maitho, ĩyo nayo yũkaga ritho thĩinĩ. Nona kanyamũ gaka kairũ rĩ tũgetaga ka pupil. Nona gĩkonde gĩkĩ kĩa white nĩ gĩthiaga kĩingaingĩrĩte na hau ũguo. Rĩu wahota kuona mũndũ ena ritho half of the hiyo pupil gĩkonde gĩkĩ kĩa white kĩingĩrĩte. Rĩu ĩyo nĩyo twĩtaga pterygium kana growth ya maitho, na ĩngĩaga gũthondekwo tene nĩ formaga kĩndũ twĩtaga cancer ya maitho. Cancer ya maitho. Yes, koguo mũndũ ũngĩona we mwĩroreri ũngĩona ritho nĩ rĩanjia guokoka ũguo, gĩkonde kĩu nĩ kĩanjia guokoka ũguo, nĩ wega gũteng'era kũrĩ mũrigitani wa maitho gũthondeke tene, tondũ ritho rĩrĩ gũthũka rĩtirĩ reverse na rĩticokaga. Yes, kana rĩngĩ wahota kuona rĩu aikarĩte nĩ cancer thiage ĩthegete kahora no ĩrehe maũndũ mangĩ mwĩrĩ-inĩ na kũu thĩinĩ. Hihi mũndũ mũrwaru ndwari ya goita no ĩrehere mũndũ thĩna wa maitho? Tugaga nĩ protruding of the eyes. Wahota kuona mũndũ maitho ritho riumĩte na nja. Rĩu narĩo rĩu rĩrehagwo rĩngĩ mũndũ no akorwo ena thĩna wa kĩrĩa growth goita iria ciũkaga gũkũ ũguo mĩmero-inĩ. Rĩu mũndũ angĩona ahana ũguo wagĩrĩirwo nĩ gũka ihenya mũno ũke kũrĩ mũrigitani wa maitho. Na rĩu kumagia hau rĩ nona nĩ goita, rĩu hau ndagĩtarĩ arĩa ma specialized no korwo nĩ ũhoro wa goita icio nĩ mathondekaga na mũrwaru akagĩra. Yes. Nĩ gũkoragwo na family irĩ na makĩria ma andũ atatũ marĩ na thĩna wa maitho, kwaga gũkorwo amwe mararaga ndwari ya ndĩra. Nĩ ũkoragwo wĩ genetics. Wahota kuona mũrwaru rĩngĩ nĩ ta mũciari nĩ arehe mwana kana o mũndũ nĩ oka. Ta rĩu aciari rĩ nĩ wonaga mũrwaru mũciari nĩ arehe mwana haha tũkamũrora, ũkona ndagĩtarĩ nĩ auga atĩrĩrĩ ũyũ akũheo macicio rĩu kũringana na history kana ũrĩa rĩu mũciari oka kuga mwana arwarĩte mũrimũ wa maitho arwarĩte atĩa. Rĩu nĩ ũkoraga rĩngĩ nĩ ta mwana wa 3 years kana 4 years, ũgakora rĩu ndagĩtarĩ nĩ athikĩrĩria history, rĩu akona mwana ũyũ rĩ ndawa itingĩmũteithia, kĩrĩa kĩngĩmũteithia no macicio. Rĩu hau niho wonaga ndagĩtarĩ akĩenda gũkinyĩra mũno akoria rĩngĩ mũciari wĩna ta ciana cigana, agakĩmũria na thĩna ũyũ rĩ nĩ wa kuma rĩ, rĩngĩ angĩkorwo nĩ gũciarwo. Rĩu hau nĩ ũiguaga mũrigitani akĩra mũciari ũcio ona ciana icio ingĩ ciĩ mbere kana icio ciĩ thutha nĩ wega ũcirehe nĩgetha cirigitwo tene. Koguo mũrimũ wa maitho it's a genetic. Kana rĩngĩ wahota gũkora aciari erĩ mũthuri na mũtumia, ũmwe wao ena mũrimũ ũcio nĩ ekĩraga macicio. Rĩu nĩ kwendaga kũrorwo ũhoro ũcio umĩte kũ, rĩngĩ kumĩte kũrĩ aciari ũguo. Rĩu magĩrĩirwo nĩ kũrehwo thibitarĩ tene marigitwo.
hihi kũra maitho nĩ kuga mũndũ arĩ na njereri? Nĩ gũkoragwo na mũrimũ wa cukari na nĩ gũkoragwo na mũrimũ wa pressure. Mũrimũ wa cukari rĩ ũrehagwo rĩngĩ nĩ mĩrĩre. Ona ta nowadays ũrĩa rĩu nĩ tuge ũrĩa rĩu kũhana ti ta tene, irio nĩ ikũragio na chemicals, rĩngĩ ta rĩu ũguo twĩ gũkũ taũni irio cikũragio rĩngĩ na sewage. Rĩu nĩ ũkoraga kana rĩngĩ mũndũ ndarehota, ũgakora rĩu mũndũ ũcio mũrwaru mũrimũ wa cukari ararĩa kĩrĩa gĩothe akinyĩrĩra. Kwoguo rĩ ũgakora rĩngĩ mũrwaru ta ũcio rĩ nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩa wega rĩ nĩ aragĩa na kĩndũ twĩtaga njereri. Njereri nayo ĩthũkagia maitho na gũkũ thutha, tondũ tuonaga kuma na gũkũ thutha, tugaga nĩ retina, ĩthũkagia mĩkiha ya na gũkũ thutha tondũ tuonaga na gũkũ mbere. Kwoguo hĩndĩ ĩrĩa mũrwaru wa cukari nĩ okaga akauga atĩ nĩ arona tarĩ kĩbia arona, ta rĩu ũguo kwĩna rĩera rĩrĩ nĩ ũgũkora rĩngĩ rĩera rĩngĩ kwĩna ta matu ũguo gĩthatũ ũguo, ũkona mũrwaru ũcio nĩ arauga ndarahota kuona harĩa, kana rĩngĩ nĩ arona barrel ndarahota kuona vision wega. Rĩu mũrwaru ta ũcio nĩ akoragwo na rĩngĩ thĩna ta wa njereri, na njereri ta icio no tũkĩrutaga haha St Francis. Mũrimũ ũcio wa cukari rĩ gũkũ St Francis nĩ tũrĩ na ndagĩtarĩ acio arigitani acio marigitanaga ũhoro wa cukari. Nĩ tuge nĩ karũgendo na mũrimũ wa cukari wendaga rĩrĩ, we wĩ mũrwaru mũrimũ wa cukari we nĩ we ndagĩtarĩ ũrĩa mũnene. Rĩu rĩrĩa wathiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ kana mũrigitani wa cukari rĩ nĩ akwĩraga ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Rĩu ũngĩaga gũkorwo ndũrahingio ũrĩa arakwĩra ũhoro wa mĩrĩre, kwaga gwĩciria mũno tondũ nĩ ũkanagia na kinya ũhoro wa pressure, ũngĩaga rĩu kũbuatĩrĩra maũndũ macio arakwĩra, rĩu nĩ ũgũkora rĩngĩ nĩ ũrwarire mũno makĩria. Kwoguo nĩ karũgendo, mũndũ nĩ akoragwo akĩheo appointment maybe after 3 months, ũgakorwo kũrĩ ndawa iria ũraheo na nĩ ũkĩragwo ũkamonta cukari, alafu nĩ ũkoragwo ndagĩtarĩ nĩ akwĩraga ũgathima cukari ũcio na ũkandĩka. Rĩu nĩgetha rĩrĩa ũrathiĩ appointment kana rĩrĩa ũrathiĩ kuona ndagĩtarĩ nĩ ũmuonagia harĩa wandĩkĩte na ũrĩa ũkoretwo ũkĩrĩa, rĩu nĩgetha akabuatĩrĩra akona hihi cukari ũyũ nĩ ũrathiĩ igũrũ kana nĩ ũrathiĩ thĩ, rĩu agathiĩ agũcenjeirie ndawa. Na rĩu ningĩ mũrwaru ũcio agĩũka kwa ndagĩtarĩ wa cukari nĩ eragwo oke one mũrigitani wa maitho tondũ cukari naguo nĩ ũthũkagia maitho. Yes. Nake mũciari angĩkũrana atĩa mwana wake arĩ na thĩna wa maitho? Rĩu o ta ũrĩa tũrauga rĩngĩ nĩ ũkoragwo wĩ mũciarĩre, na ta rĩngĩ ithuĩ aciari rĩ no hinya mũno gũkorwo rĩngĩ nĩ mũndũ nĩ aramenya mwana nĩ mũrwaru maitho. Rĩu harĩa mũndũ amenya kĩrĩa mũciari amenyaga mwana nĩ mũrwaru maitho, rĩu nona ta cukuru mwarimũ nĩ akoragwo arĩ able kũmenya mũrutwo mũna ena thĩna wa maitho. Rĩu wahota kuona mwarimũ nĩ ararora mwana ũrĩa rĩngĩ ararora akĩhingahingaga maitho ũguo, ũcio nĩ ũndũ wa mbere wa kũmenya mwana ũcio ena thĩna. Rĩu nĩ wonaga mwarimũ akĩra mũrutwo ũcio oke haha mbere nĩgetha ahote kuona blackboard. Wa kerĩ nĩ wonaga mwana ũcio ena thĩna wa maitho ndarona blackboard, kwoguo etagĩrĩra arutwo arĩa angĩ mandĩke okorwo nĩ ta noti, ũkona nĩ arahoya nĩ arahoya noti icio. Haya, wa kerĩ nĩ wonaga mwana agĩthoma ararehe ibuku kinya haha ũguo ũkona ararora ũguo, tondũ gũthoma wega nĩ ũgathoma haha ũguo away meters ũtagũstrain. Rĩu nĩ wonaga mwarimũ nĩ agwĩta rĩngĩ ta mũciari akamwĩra twara mwana ũyũ thibitarĩ ena thĩna wa maitho. Nĩ tugaga gũtirĩ ũkũrũ, rĩu macicio maheanagwo kũringana na thĩna wa mũrwaru ũrĩa oka naguo. Yes. Na rĩu hau ha kũheo mĩwani rĩ mũciari nĩ eragwo agathiĩ cukuru, rĩu akera mwarimũ aheo mĩwani ĩno nĩ ũndũ wa thĩna mũna. Rĩu ndũĩ rĩngĩ mwarimũ nĩ ecirie nĩ makwĩgemia kana ta goggles. Rĩu mũciari nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrĩrĩti na mwarimũ wega nĩgetha akamenyagĩrĩra mwana ũcio, tondũ rĩu ũcio nĩ wathe wa maitho, na nĩgetha rĩu haha mwarimũ okorwo mwana ũcio rĩngĩ arathiĩ gũthaka
nĩ eragwo akamaruta, mwarimu agaikara na macicio macio ona marĩkia guthaka alafu rĩu akamunengera agekĩra. Mwĩroreri tũkwamba gũtirĩhĩra hau harĩ gĩcunjĩ gĩtũ kĩa mbere kĩa ũrigiti wa maitho. Njĩtagwo Maureen Wanjiru.